Wega muno acituma nao ni Akorino na no akenore make na muno ni ndu wa guka Inoro. Thaa ici ndenda tuthie ndai imwe kwa imwe kwi ndagitari Kibe twinake guku tagwo Inyathio na ndenda turie ciuria ni manjitie gutuma na nie ndikwenda tute kahinda gaku na kanini tenda coki ciuria ciothe wina cukuri ndagitari na ngwambiria na kiambere nyambe kugeithia mwega ndagitari ndi mwega muno uri kuri kwa milk ndi kwanyu ni Guthuru gwitu gwitagwo Guthuru na ni uhoro wa ma ni Murang'a kwa Mwangi wa Iria na kuu no iria na makorobia ndimatigaga na thutha na mumenye inyuothe muikare mukiriaga makorobia ni muti wa goro muno ikorobia rihana iria riu koguo ri tura produce na nithu tutwaraga makorobia maria traditional makorobia maria makuritio tutegwikira ndawa gutire fertilizer gutire ki ni natural. Very good. Haya kiria kia mbere ni nduragwo ni nda ya mwana na kuma thiko 14 cia kinya ri ngoragwo na discharge na ngaigua ruo na ngaturwo ni mugongo nginyagia order period igacoka ringi na ni miscarriage te maita matano kana ni miscarriage tugiganike na ni kuma nda ni nda maita matano nda ithano ugai na arajiretagwo Wanjiru pole sana miscarriage ni tura miscarriage ni kuma nda ruthiomi-ini rwa urigitari ri maugaga abortion ona korwo tiwe uraruta ona korwo nowe uraruta tugaga kiugo abortion na ithano ciri gukinya ithano ri ni ciaingiha iyo tumitaga na ruthiomi rungi rurikarikiru tukauga ni reproductive wastage riu ni ciana ithano ni tumathanduku tutano twa ciana itari nginyaniru na heito minyingi muno cia reproductive wastage kuma nda o yakinyia ni tuge mieri 3 itanarikia trimester ya mbere ikoima itanarikia trimester ya mbere ikoima discharge no yumaga thutha wa thiku 14 13 ri kaingi koragwo i nomo iyo niyo cervical mucus ne ori ni ruo rurenda kana munyururuko uria atumia magiaga ni undu wa gweterera kuhanda koguo ri mutumia ucio ni fertile muno aumite nda ithano na ndamita reproductive wastage heito minyingi kimwe ri ni genetic ndika ni muri mwaigua ona gigikuyu-ini tene ati mundurume uyu na mutumia uyu ri thakame ciao ri ni ciareganire koguo ri Ngai ndendete guciara kana gatari gakinyaniru koguo o handa kana kau gagithii kumbo ri angikorwo ciega imwe itinombika wega ri no kuma koimaga agikorwo guoko gutinakika wega kuguru gutinakika wega ngoro ndinakika wega kana kau ni koimaga iyo ni genetic hari mirimu tariu iria twitaga homa ya maziwa brucellosis murimu ucio ungikana korwo na brucellosis ni rutaga nda ni kuri mirimu ingita chlamydia iria tutindaga tukiuga haha mundu agikorwo na chlamydia nda ni yumaga koguo ri mutumia ni kwenda acekwo mirimu iyo hari murimu ungi witagwo syphilis nayo ni tumaga nda yume ni gatego riu koguo ri heitumi nyingi na hari ki protocol kiria turumagirira uria tugaga atiriri abo muthime mirimu iria gwatanagio ki mwiri iyo weherie ucoke muthime size ya nda yake ihana atia nda yake anatomy kana mumbire wa nda yake ri ihana atia tucoke tuthime hormones tureka hormone ciake he hormone itagwo progesterone iyo hormone iyo niwe nyitagirira mwana inginyiha tugaga mutumia ucio ni agia na luteal phase insufficiency angigia na kwaga na ikuo ya mashindano ikuo ya brugutu ikuo ya capsule koguo ri kwenda athie one ndagitari na we ndagitari watwarirwo mutumia ta ucio wina reproductive wastage ri rumirira protocol yothe kuma na rugongo oe history ucoke umwike ultrasound scans if possible ona no umwike ewege CT scan urumaniririe wega urore kana ciiga ciake cina problem ucoke urore hormone ciake ucoke umurore mirimu iyo tauguo nguga brucella na mirimu ya kuonana kimwiri ucoke umurore kana ultrasound scan yo na ciumia igiri ni kuonania uria mwana ucio araform kana ena ngoro kana ena ciiga turore kana ni genetic kana ni mirimu no gute ciana ithano ri na ni ratuika very common
Kendo me ndienda kuhuna to kuhuna kuneka tari kuga ni ta ng'ombe kana kwa gukinyanira kana gatiga kinyaniru ni kararegire gakeruta spontaneous miscarriage ya kuruta ino ti kwa boat ti kwenda spontaneous na ni ratuika very common na ni kuri protocol turutagia na rugongo tugaikuruka tuthimite ithimita ithathatu tari mutumia tarocio ru tari kana mwiritu uraigwa na thina tocio thaa iciri ungimwira ajieha ingenda ajie na kuona ndagitari ukuhota kwandika karatathi-ini kamwe test icio ciothe oeka history kega mwana wa mbere aumire ena mieri igana kana na ciumia cigana mwana wa keri ciothe ciana icio ithano ri oyo history yake acoke arikia gwika uguo ndagitari wandike maundu macio mothe manana ucoka warikia gwika uguo ri please umutume ultrasound scan na CT scan arorwo ciiga ciake cikarite atia warikia uguo ri ndagitari niwe uratongoria amwandikire riu ithimi icio ciothe cikurukanetie kuma gatego guka brucella guka chlamydia cikurukanetie he mirimu iria miuru muno ati germs icio ingikorwo ci thiini wa mwiri no ikuruta nda. Thank you. Haya he mundu ranjira te muriega ni ngoragwo na kuimba around the vagina na kaiga atiriri na rimwe ni tumaa tumahira kutuimbo what could be the problem dara ni waroria most likely ona gutuika riu ino ni iria tugaga prognostics itari njega ri no gwiciriria ri ingimurutia na kumuthima riri kindu gitagwo herpes simplex tondu herpes nio irutaga tuthundo ukonaga no gokege kamwe tugetaga papule kana no tuke tuingi tunyegerera tuhiana ta twina tumai njira-ini cio ciari cia rume kana cia tumia na tugacoka twanina thiku ithatu inyari tukahiana ta twathira tukenina tuo twenyewe tugoka ningi thutha wa mweri kana ciumia iyo riu ningi mirutia na herpes ni kuri ithimi he githimi gitagwo HSV1 na kingi gitagwo HSV2 ni hormone na ndugetigire tondu wetigira waikara na kou na herpes ithiaga igathie nginya cervix na ngithie kinya cervix ona no irehe cancer of the cervix yo yenyewe is a virus yitagwo herpes hominis virus koguo wega ni gwika thakame ndagitari no woe riri thakame o kanini kuma ha mukiha-ini wike HSV1 and HSV2 urore kana mundu no to ria mundu agia kihuti gia kanua in fact ni related kihuti kiria kiragwo kihuti kinene kuria umaga thundo kanua riu ni kihutie gikoimira na kuria kianda. Haya Njoroge uria ndagitari ni nduragwo ngithuguma ndanaje kana muthuri kana mutumia na ndihotaga kuhingiriria mathugumo no ndathie kioro ngakora ni toni ucio na cystitis ucio ekite uguo ago ni muthuri thungi ona korwo no mutumia thungi yake ri to bladder ni bladder ri urinary bladder ri niyo etwikite infected na veini na hau niho ndindaga ngimera atiriri mundu amenyerere inyua atumia mumenyerere hygiene na kiugo kiria hihi kiega muno ni gutindirira hau kiugo kia hygiene hindria ya teneri andu othe maki practice medicine ri ni meragwo mathie mathome diploma yetagwo diploma in tropical medicine and hygiene ni kuonania hygiene ya ciiga icio ni very very important. Hygiene ri ni kwaga ndidaga ngiuga atiriri tiga gwikira indo na kou tiga gwikira tissue paper na ndigatiga gucokera hau tiga gwikira foreign articles gioka gukuhe mundu wanjira atiriri ati ni kuri kindu gitagwa something wash V-wash K-wash tiga ciiga icio ri ni ciithambagia ni ciitheragia cio cienyewe he mai maumaga na kuu thiini tondu wona wekira indo icio wekira ndimu wekira iria wekira makorobia wekira kuginya iria ni iria irimata mate na yogurt magatindikiriria na kuu thiini. I don't believe in it tondu iguthie ithukie pH ururu wathuka ri riu mundu ucio kana gutindaga ugikira tuburugutu na kuu thiini tutari utathimitwo ni ndagitari mundu angirwara
ekire indo icio atathimitwo agiaga kamurimu kangi keho getagwo lactobacillus syndrome. Lactobacillus syndrome ni riria riu ariguaga mwithwa egutura permanently ena discharge ndigathira tondu ni pH ikoragwo ithukite gukamera ria riria ritari riega. Haya riu he kindu kingi ndio gikiariririo ndagitari andu kanje ndiramenyeire kwi mwiretwo East ni ndu East ni mbu na Gikuyu otoria riu tungitiga kire kiagiaga mbu tariu mugate wa ganda ni tungitiga mugate ona ungithambia kabati atia ona ungithambia no mihuhire ki utige mugate kana mucere kana irio cia mukimo kana ki thiku 4-5 uguo ikuragia mbu ri nicio East mbu ni ciendete ngothi muno na ni ciukaga ta maciringi mbu ni ciukaga ta ithemithũ uria tweragwo ati tene ni kurogwo kana ni kuonwo ni mutumia wa gĩthemengu. Mbu ni ciukaga ciega ni ciendete muno ciega cia atimia na mbu icio ciarikia gukura ri no cio mucoka mugeta Candida no mumenye horo wa Candida kwi mithemba mugwanja different varieties kana genus ici cia Candida koguo ri urathondeka iriku nikio tugaga atiriri uragwithondekaga na ndawa yandikitwo B irigagia na B kamwira B iminaga betamethasone na ni steroid na ni njuru tondu ihianaga ta yahonia immediately. Mbu iria ikahana ta ciahona immediately. Candida East ni mbu na mbu icio ni mari kamwithwa ni hari kamwithwa ni hatire kamunyero gete kamunyero tondu ni kega kamwithwa karia kega kamwithwa kega ukona mutumia agia Candida ri na ndaugire ona thuri ona magia Candida ri ukona mutumia arungie aiguire kamunyero kamwithwa arakiritania maguru arakiritania nginya ciero arageria gwithwa ni kamunyero kau ka East kana mbu mundrume nake ri ukona na ndaugire hindi wengi ukona mundrume ri arungie ni kwaria mararia na mundrume uri ungi kana haithuru agikarite othi ni wira araruta kigothi giake kia mirigo ri kigothi ri ikagia kamunyero kamwithwa kona mundrume ikia guoko muhuko ari mbeca araruta agakunyaga kaguthania kagutha mundu ucio na East na ni thondekagwo na ni turacokereria ithondekagwo turacokereria njamba ihaya njira atiriri ndandika na githungu ni gutariria na Gikuyu. What is the feeling of the testicles being bigger and uneasy? tugucokereria kindu gucokereria haya turaririria uhoro umuthiri ciuria turacokia tondu kimia githiru tiatire gucokia ciuria ciothe iria wira cigie uhoro wa gima wa mwiri na tuna ndagitari Inyathi Ukibe kiuria giaku urandumira kugera namba itu SMS ira ni 22488 ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kunene.